ni shesheni ya Inooro TV. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnjĩ. President William Ruto nĩ orĩtie atongoria a thĩ manyite itemi mamenyerere marĩa matũrigicĩirie nĩguo gũthaitĩra rũciũ rwa thĩ. Oho President Ruto nĩ orĩtie mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere kĩmĩtambo manyite guoko marĩa matathiĩte na mbere. Ruto araragia kĩgomano-inĩ gĩa thĩ yothe kĩa UNGA. Many countries now bear witness to the unsettling phenomena of rivers, canals, and water reservoirs that are drying up on account of drought and heat waves occasioned by climate change. Kenya is no exception. The northern arid and semi-arid rangelands of our country have been gravely impacted by drought, whose severity has not been seen or experienced in 40 years. 3.1 million residents of these ASALs are now severely food insecure on account of scarce rainfall over 3 consecutive seasons, leading to poor crop and pasture. At the core of our 10-year strategy for agricultural sector growth and transformation are 9 flagships. They include the registration of farmers to direct incentives, improving farmer practice through customized extension services, monitoring of emergency food reserve stocks using digital food balance sheet, and the use of early warning systems to monitor food supplies and market prices. Agriculture remains the bedrock of the development of many nations and will thus continue to hold the key to the creation of equitable and sustainable growth for our people. The world needs greater investment in the development of ICT infrastructure, accompanied with policies that support innovation and increased acquisition and deployment of technology. In so doing, we should be driven by the conviction that these measures offer a viable shortcut to poverty reduction and the promotion of inclusive development. I call for stronger global partnerships to enhance ICT infrastructure in developing countries and bridge the yawning digital divide between the global south and the rest of the world. Arimi kaunti-inĩ cia Bungoma na Kisii mukirite fertilizer nyihie thogora kugerera bodi ya irio nyumu NCPB. O kaunti ya mukirite makunia 560 tutauria mwandiki wa mohoro gwitwa Wanjikũ wa Kimani aratarĩria. Mathaa 24 thutha wa thirikari kurekereria kigina gĩa ciringi bilioni 3 cia kugura fertilizer nyihie thogora, fertilizer iyo ni yambĩrĩirie gũkinyĩra arĩmi amwe. Gũkũ nĩ rũhonge-inĩ rwa NCPB kaunti-inĩ ya Bungoma kũrĩa mĩhuko 560 ma fertilizer iyo ĩtwarĩtwo, nao arĩmi magĩtanywo kwambĩrĩria kũmĩamũkĩra wakana gaka. Kaunti-inĩ ya Kisii ona kuo fertilizer ĩno nĩ kinyĩte rũhonge-inĩ rwa NCPB, ona kuo gũgĩtũmwo mĩhuko 560. Nilikujia mbolea, nikafika hapa nikaambiwa niende kwa agriculture. Nikafika huko kwa agriculture, nikaingizwa kwa system, nimemaliziwa, nimekuja na nilikuwa nataka mbolea 50 kg. Sasa nimelipa 3,500. Sasa hizi ndio naendelea kupewa mbolea. There are some forms to fill it, then I go to town. Look for, I don't know, code number, I don't know what, sijui ni nini huko town tena ndio nipewe mbolea. Arĩmi meyumĩrĩtie ũmwe kwa mũkĩra fertilizer ĩno ya ciringi 3,500 magĩcokeria thirikari ngatho nĩ kũhingia kĩranĩro gĩkĩ. Tulikuwa tumepanda lakini sasa tuko na matarajio ya kupata top dressing, tuendelee na kupata mafuno site. Shukuru serikali kwa kutupatia mbolea. Nimepokea mifuko 4 kwa bei ya 14,000. Kwa hivyo kama ningekuwa nanunua kutoka dukani kama kawaida ingekuwa pesa nyingi, twice as much.
Ona gukire maroiga Fertilizer muthemba wa CAN ndironeka ta icio ingĩ onayo makiuria imakinyire. Gawaje wengi wetu wamepanda, lakini pia tungehitaji tupate hiyo mbolea ya CAN ambayo pia itatusaidia kwa kufanya mambo ya top dressing. Tumeshukuru sana serikali yetu kwa vile imetujali kwa wakati huu na tumepata afueni kidogo, kwa sababu tulikuwa kitambo tushaumia sana. Thirikari igoithetie Fertilizer no kuma ciringi 3,500 arimi magitanya mbura ino yure niguo magie na kimera gikumahe irio. Igiribotera Inooro TV Jetao Wajiko wa Kimani. Mega muno Wajiko wa Kimani ndio wa ripoti iyo yaku. Ripoti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri manginona ciehanda thaa ithano cia rucini. Kahinda kana kahinda gatabarira ya kimuri na oho maundu cio megie horo wa ugima mwiri noguo meguthie na mbere na mundu ratereba muthenya wa muthi ni mundu gwitwo Derito Waihura. Derito Waihura kuhana tia rucini ruru? Ni kwa muno Njoroge wa Githiji na ngakena muno ni gukuona. Ni njui gukira ni kiama kia Ngai ona gukoma gukoma na gukira ugakoma ugokira ugathie barabara ugakinya ugaikara thi ugokira. Kwanja niguire njengo ria ratwirire irati kwanja gukira ukaigwa ati ndirahota nginya gwitwara bata kwikira tumaundu twaku ukenogora ni kirathimo kinene muno. Na niona kiumia giki ukite njengani agakorwo haha gushare experiences ciake cia misdiagnosis ati no wage na gathina tu kanini Njoroge no akinya kuria urenda gwaturwo natho nduraheo first second third opinion. Ndagitari agakwira wona nitago agakwira tari gukuora akua na ringana ni kaundu kanini tutimetaka guku tingi legitimize rutacio aroraga kadi yaku ya insurance kamenya haha ni akwambatia broti yake Githurai maundu macio njenga ni magakorwo tondu tariu no mutanjenga akiri na andu oi na no hata gwikora ono kigwa mutego-ini ucio niguo mundu nake utari no menye ikura health care kinyete kiuria kiega muno mundu gwitwo Waihura tondu nima ndagitari ni ugathi kwi ndagitari mugaikara thi agirie gukuria kuma history yaku guthiete atia akwira atiriri twaje wika kindu ita elimination tero githi mundu tacio mukorwa nake to kindu thia njenga ndagitari ri agakuria atiriri warutirie ha warutiri kugwa ruo ruriri ukinyetie ha tukamba tugathima kindu tukeheria giki tugathima tukeheria giki tugathima tukeheria maundu ta macio mothe na ngwiciria mundu maundu mega gwagweta uhoro wa misdiagnosis na kindu muriariria thini wa tabarira ciukite no kahinda kareke ngutigire kiharo mundu gwitwo Waihura. Asante na murauta wira mwega na turagithie na mbere na ukirigana no aigua president akigweta uhoro wa climate change tuturatwiraga andu mahande miti no akiona ndeturia twaragia haha no cio irario thiini wa United Nations kabisa ugo hande kirio kuhota wakorwo ni matunda na ndiukani kwina colored fruits nicio ciateithia andu Njoroge uhoro igie COVID-19 he mundu rajiria rari Finland rari Helsinki Helsinki ri tauni cia kuu matihandaga miti oro uguo mahandaga miti nginya ina value ingita matunda ona heka bururi ndirariganirwo andu mari ari ma encourage gute mbegu miena-ini ya bara riu nao kanju cia kuu ri well tikajo they are very serious councils tikajo no ni tumete kanju ni getha tumanyite atia magoka mbegu icio riu ciatuika mingurwa ri riu makacihanda uria kwagirire cia matunda magethwo ri macoka makaheo families correct riu wewe ngari-ini no ka encourage matunda macio wari itunda ri mbegu ugate mukira wa bara riu ciaringuka ri magoka magacihanda uria kwagirire ikuringana na uhoro wigi urban planning ni kinyamo kia yogati uthiete uguo kora mona ike kinyamo kia yogati riu urageria kuura ona ukaringa mundu uria ni wakorwo wi mbere kana wi thutha ona ringi wi matatu-ini ukona ngari yo hau mbere mundu ate giko kaigua nginya to ngiuma uthio kioe ni ndakinyeire family imwe mena argument tugithie Nyeri uria mundu agithia aringi no akibatara riu ri mutheri ndaikuite mutumia na ciana riu mari ari ciana ikihingura igiikia riu ndakoria marwite muno haria Karatina nduraga ndimwira tondu nayo ngari ria yari thutha ni ngiagoire tondu he kindu giaikio nduramenya niki
iyo autogociria ene bomb ne hende no kware na horo al-shabab aicio ni tuliciaria ni kindu ni uhoro cia environment na bata muno tondu niguo ratuma nginya tuhote na riu menyera atiga gutuika food security igoka ninge food safety ninge igoka nutrition ito to gukihuna to gukorwo na irio cia kuigana irio icio ihana ati guguteithia na kimwiri-ini waku macio mothe ni tuli maririria thiini wa tabarira ciukite na thengi muno Waiyura no geta kiuka environment na kiahutia andu ingi muno kiharo ni giaku. Asante sana. Thank you. Ucio ni githiji na Kamau ni acenjetie muno riu ndarandumira ta content ucine inde ya kimori koguo tuthiite wega muno tukuthoma thaburi 2:7-8 thaburi 2:7 gukinya 8 nie negwanirira itua ria Jehova anjirite atiriri we niwe muru wakwa umuthi na ndatuika thoguo hoya nie na nigukuhe ndurire ituike igai riaku na cio ituri cia thi ituike ciaku kiumbe kia mwathani thaburi 2:7 gukinya 8 thengiu muno evangelist ni undu wa kiugo kia mwathani. Mothe turenda kurora uhoro wigi ugima wa mwiri na kwina kindu gitagwo alternative medicine na tukoroho na tukiroraga ono uhoro wigi curative na preventative medicine na gwabilia na Eunice Njeri karibu sana no tuire Eunice Njeri no na ni atiakaga ni murigitani wa alternative medicine na thondekanaga through reflexology na reflexology ni kwariria ciĩga ciaku cia mwĩrĩ tukihuthira ending nerves iria cionekana maguru-ini maku. Yes. Koguo rauga niguo njuke kuri inyuĩ ni atia ngukorwo ngĩigua ugukorwo ũgĩturwo ni mugongo kana ringi ugakorwo wina thina wa nerves ringi ni urathirorerwo nerves ciaku ni uraigua we unogete ringi kana cigaikarirwo ni mugongo haria thutha ukerwo nginya ringi wina disc riu woka gwitu ni tugukwamukira na tukurore tondu ona ithuĩ twambaga gukurora twi machine iria huthiraga nerves igatwira mwiri waku thina waku hana atia kumia hau riu tukambia guguthondeka tukihuthira maguru maku tondu kuringana na reflexology yugaga ati maguru maku ni ta gicicio kia mwiri waku riria turariria nerves iria cithiriire maguru-ini maku ni turariria your internal organs turariria mugongo waku haria hangikorwo ringi hena thina kunoga kana guikarirwo ni disc kana ona ringi gwatio ni maguru kana blood circulation yaku igakorwo itari njega na riria blood circulation yaku itari njega ni ukoraga kwi maundu maingi muno mahitanaga ugakora ringi oxygen ndirakinya wega hari organs ciaku kana ringi ugakora nginya mirire yaku igathuka tondu blood circulation yaku ti njega. Ni jo nigukorwo gitwira uhoro wigi alternative medicine na uria tukimenyete marigita no uri uka mbere yorio gikorwo iri rifaro no macio no maundu ko tukiaria. Okay. Omothe ningi twina Chris Wambui karibu sana. Asante sana. Uri oho o makeria ya kwa rito njitagwo Dr. Chris Wambui kuma kuria kwa Health Link tundilaga na uhoro umwe wa mwiri na mostly tuko based na research tondu fact iria cirona ni thaici mirimu iria mingi iraumana na kiria turiaga na nikio turokira slogan tukauga ithuĩ twikiria turiaga uo ni kuga ungikorwo we unywa njohi high chances mwiri waku gukorwo utari mwega tondu njohi ni kona toxin nyingi muno mwiri-ini ungikorwo we mundu uria utakorwo watch on diet tondu o muthenya riria mutarani wa ugima wa mwiri oka studio-ini oka akauga diet ni kindu gia bata muno ungikorwo mundu uria utaforaga on diet ugukora mwiri waku ni ugukorwo na issues nyingi turacoka tureka study na turambia kweka investigation ya blood groups turarigwa ati andu aringi ni gukoretwo na history ya mathina manda na magakome maingi muno tukarigwa ati hihi ni andu areko makona risk nene thini wa blood group murimu wa hakiri unyitaga andu areko aingi thini wa blood group mithini tukauga ati taru ungirora mirimu ya hakiri mingi ungithio thime andu areme blood group ugukora ni A na AB ungithio rore mathina manda andu aria magukona mathina maingi manda ugukora ni mathina ma O either O positive kana
o negative no ngirwa maundu macio mothe ri o blood group ni characteristic kana maundu maria ihotaga gwika na maria tangihota gwika tuma hau ni twenda kumenya gukorwo na investigation ya kiambiriria kia murimu tondu koraga andu aingi ma treatment cirambia na uria uraigua no ti uria wambiri no ndaigua kaundu na ndiu ni andu aigana maratwirorera moi blood groups ciao ni iriku to njiragwo ngani ubati ukorwo wina ni undu wa hihi mutino ukorwo ukimenya wi wa blood group iriku ni tugukorwo tukirora ndagĩtarĩ Kinothia Njenga tugutaga resident doctor karibu sana. Asante sana ni ndi hoi uri okuo jamba ya wira uri oho ni onda ati okuria kahigo nda tukire kura ndirona muragerera express highway hakuhe riera-ini ongehetie ndoragia guko ni rwaka ongehetie exiti imwe ni atwahitie ugucoka UNEP ka ugucoka uguthie kuraihu muno na nä ngatho tå gacokia tondå guo nä ndariri ya bå rå ri ä gä kora nyambe ngeithie mwä roreri må thikä rä ria harä a hothe angä korwo na tå gä cokie ngatho kå rä timu ya kä må rä kå rä we na Mike na especially Inooro TV nä gå twä ta nyingä tå korwo tå kä arä ria andå aitå na topic ä no nä topic ya especially andå aitå magä rwo nä gå korwo makä rora tondå okorwo harä kä ndå chip na harä easier way ya kuma kå rigä rä ria mä rä itå nä especially preventative medicine uhoro wa kurigiriria murimo utari uroka tariu ngomakie hari mwaka hakuhi andu bilioni 1 ni makuaga ni undu wa complication irehetwo ni kunywa thigara itungigiria kunywa thigara kana hakiri we hakiri kingi gitungu gitagwo atia siga nginya kiuno kirehe mirimu muno tindo ndero ati kinyugo ni andu aria mundu tathirio ni mathina ma maguta muruga ati maguta mekoro acio matiri mathina ine macio mate maguta air time tauraga hashtag na nyonaga ati gitihoria gakugucio maita matatu agakigucagio meri gigateo nginyo thina especially muno ti ndogo orona muno ni toxin iria cikiritwo niguo thigara yo tuike stable tondu ungigia kuiganania thigara ni ungigia kia gitininaga gitihoraga every minute nigikaraga no ti tobacco ri yes ni tobacco na hari niguo tuike kuyume tobacco ituike cigari he process yethiagira it is through process yo that ikiragwo chemicals ici even heavy metals na nikio wonaga especially andu angi amanyua thigara and so makoragwo na complication muno ti tobacco itself no tobacco ni addictive tondu wa nicotine iria kiriho ni kiria gikiritwo hau ikangi ndirona andu marakuwa electric kau kari ona thina e-cigarette kari ona thina na especially ungirora mabururi na no ameona ndaigua kinya uraiga shisha kana uraiga heka hoka rekauga shisha kaiga no guka mundu gekagwo riri getagwo e-ciga no gagekirwo content iria ri shisha ngikora kiuta mikehu uguo ukona no ti ni andu ndauga ndirona niko kauri ungirora kodo ta US ri it became to a point where even FDA yajirie gukahura gutuika even teenagers itikenderio muno ti undu wake muno ni complications ya mahuri tondu preservative na chemicals iria ciikiragwo hau mostly ni lipids ni maguta na ni mathia makahinga mahuri ugakoraga andu amena chronic inflammatory diseases cia mahuri na andu makona complication ina muno ciacio so ona kauti kega we have karakiona kata takare gakirathi woje uria tukoragwo naguo ta mundu muiru ri ni gukobia tunginina woje wa gukobia tuikare ourselves and be proud of who we are maundu ma maige tutikona thank you maundu ma andu maigua kundu kungi o maigua thiini wa kimuri Eunice tajira atiriri ukirora andu aya mokaga kuri inyuiri makoragwo maimite ku mathiite thibitari ka matiriite niguo mokere niguo kimathondeka ria mathondekaga makoragwo maumite ku muno gukora ringi mundu ni aheirwo dawa ni anyuire na bado ari ona ruo
rĩngĩ aumire thibitarĩ aheo ndawa cia kũmeria ameria no bado nĩ araigua na ruo rĩu most of the time na ũkoraga mũno age between 45 gwenderea ũguo kwa matinda nja matiokaga matinda nja no makona thĩna wa miutha kweli nĩ anini mũno no nĩ andũ mahutia 40 mahutia 45 gũthiĩ ũguo nginya karĩa Ngai egũkorwo mũrathimĩte nĩ gũkora rĩngĩ mũndũ nĩ arutire wĩra mũritũ mũno akĩoya mĩrigo rĩngĩ mũgongo wake kana nerves ciake cigĩtuĩka cikĩgĩa na tension kana maso ikĩgĩa na tension tondũ menye maso ingĩgĩa tension he kĩruo gĩcinanaga ũkaigua kĩga kĩu nĩ kĩragũcina rĩu andũ tacio nĩo mokaga gwitũ rĩu nĩ gũkanda mũkandaga andũ nĩ gũkanda tũkandaga mũndũ no tũtanamba gũgũkanda no nginya na ithuĩ tũgũthime nĩguo tũtikagĩe na misdiagnosation ya mũndũ ũcio rĩu twahũthĩra kamacini kau nĩ gegũtwĩra na mũndũ ũyũ ena thĩna wa mũgongo nĩ karĩa mũringaga andũ nako aca tũtiringaga ithuĩ tũtiringaga ithuĩ gaitũ no kĩrĩa no kũigĩrĩrwo igagĩrĩrwo waigĩrĩrwo rĩ gagatũhe message tukĩhũthĩra computer kũigĩrĩrwo kũ harĩa ndĩraturwo o ũrĩa ndauga kũgũrũ gwaku nĩ gĩcicio kĩa your internal organs no igua rĩu he organ rĩu ithuĩ tũgĩthoma about anatomy and physiology nĩ tũmenyaga ndaigĩrĩra kĩara gĩkĩ nĩ ndĩramenya nĩ kĩ ndĩrarora mũico-inĩ wa nerve either kĩara kĩrĩa kĩnene kaĩ kana kũgũrũ gwĩ guothe kũgũrũ kũgima gwĩ guothe mũndũ ekũigua thithi aca mũndũ ndangĩigua thithi rĩu twathima rĩ nĩ tũgĩaga na message ĩgatwĩra rĩngĩ mũndũ ũcio ena tension ya nerve kana ena muscle tension rĩrĩa twamenya ũguo rĩu nĩ tũmwandĩkagĩra gabuku nĩguo rĩrĩa gũthiĩ kũrigitwo na tũtihũthĩraga macini ithuĩ tũkoragwo na andũ mathomeire about anatomy and physiology rĩu mũndũ ũcio no gũthoma ibuku rĩu one rĩandĩkĩtwo in numbers namba 1 2 3 4 5 rĩrĩa ona ibuku rĩu ũrĩa rĩandĩkĩtwo agabuata kũringana na kĩga kĩu kĩrĩa tuona kĩna thĩna tarĩu rĩ muone gĩa kĩbonga nĩ kĩbonga nĩ ndĩkĩoĩ masopul kĩbonga rĩ gĩthondekagwo atĩa kĩbonga tondũ kĩanyita no tini ndauga tarũ kĩnyitĩra rĩ mũndũ ambaga ũkira ũkĩgera hau wanyitwo wakira kĩruo mũno wega kũrekia rĩu rĩ rĩu ingĩũka kwanyu mũkũndeithia no nĩ gĩkũnyitĩte kana nĩ kĩnyitaga rĩu rĩ mũno nĩguo gĩũke gĩkũnyite masopul kũnyite rĩ ũkoragwo exposite ngothi yaku heho-inĩ wanyita rĩrĩa ya convert yacokio rugarĩ nĩ ngothi yaku Ngai nĩ amĩũmbĩte kwĩna heho he njuĩrĩ cirũgamaga gũ prevent ndũkaigue heho mũno na rĩrĩa kwĩna ũrugarĩ igakoma rĩu tũcuĩrĩ tũu tũgakoma nĩguo tũcool mwĩrĩ waku rĩu kĩbũng'a rĩrĩa ũragĩa na kĩbũng'a rĩ rĩngĩ no ũkore rĩngĩ nĩ maso rĩngĩ no wathire rĩngĩ ũkĩgatha kũgũrũ mũno ĩkĩgĩa na tension arafu mwĩrĩ waku nĩ ũrĩ hakiri nĩ wĩririkanagia ũndũ waikarĩte ũguo nĩ wĩririkanagia na haha nĩ tũkwagĩrĩirwo gwĩka 1 2 3 rĩu rĩrĩa wathiĩ wathenyũka kũgũrũ kana wagĩa na muscle tension nĩ ũkoraga kĩbũng'a kĩu gĩkĩrikara gĩgaikara gĩgacoka rĩngĩ gĩkũnyita thaa 9 cia ũtukũ ugakora thaa 9 cia ũtukũ nĩ gĩa kũnyita na nĩ ndauga rĩngĩ no ũkore rĩngĩ gĩkũnyitaga rĩngĩ ũkũ exposite mwĩrĩ waku heho-inĩ rĩu rĩrĩa wagĩa na ũrugarĩ kĩrĩa gĩgoka the muscle pull harĩ kĩhatagĩrĩria nginya nyama no ingĩrie nginya kĩara ta gĩkĩ kĩruo mũno ndagĩtarĩ Chris kwĩna a lot of information no gakwere misinformation kana nĩ Google Dr. Ado tarĩu hedo matatu endete mũno na ndagĩtarĩ ikora kũrĩa andũ rĩngĩ muthenya wa thoko either tanjĩra kwanyu nĩko gwitũ nĩ Nyandarua tanjĩra thikũ cia he thoko ĩmwe nĩ rĩ thikũ iria ikoragwo na thoko mostly Sunday na Saturday rĩu kwĩna andũ mokaga hau makauga wĩna mũrimũ wa cancer ngũthondeka na kiumia kĩmwe ona covid ĩyo nĩ thikũ ici rĩu mũndũ atara
ego kite thoko akona ngaguthi hata one convenient ne hega hakuhi gaki heo ifotho cikara na ciamite athikunya eno mwe ajerire araheirwo ifotho thate aretha probox nogakora ringi atiga ringi ndawa iria anywaga cia cukari cia hypertension kana o murimu uria ikora nacio tondu kwina undu ona tare muhuthu health seeking behavior andu aitu na megukura atia uhoro uria we wama njira mundu atiriri ungienda kumenya mundu ni arakuhenia okana ndeto kihiri tondu a convincing answer is exposable na utakuga wetagwo Kamau no ungienda kuhenania ugendu wetagwo Kamau you have to stammer tondu tiretwa riuma hakirini na no umenye nginya na nikyo rigagwo andu aria meka psychology umenyaga te mundu ni akuhenia tondu ukienda kuga undu utari hakirini wina magathi kuucaria undu wi hakirini uroraga iguru kuucaria ugo mundu ucio automatic ni amenya undu ucio ti straightforward ugo ndirenda kuga atiriri riria hingo ciothe tugaga na ni ndimeraga hindi yothe ungigakora ati mundu ndai na physical address na ni ndagitari ubuthuka kwa muhiano uroiga atiriri ingienda kuona Chris wa boy kwa kiriniki ciake na ngukore exactly na ngore maratathi maku hau exactly tondu ndirauga atiriri not the same way urakora thoko tuthia riria muthenya wa thoko niki niguo we nani tugakora hingo ciothe ni to reduce cost ya gukanie ngwenderi we ika na rucio ngwenderi ucio ngi wika no haha guti hindi turwa turi othe kwari horo point of contacts taunithia kuri ndagitari aria thiaku ni ndaga kuri aikoro ni akuhenda akihe na newe kuguo ucio niwe contact yakwa ya mwisho mukako mukiaraniri nake no gako githi physical address yake akoragwo ha kuguo ti umuthe ha rucio ha ntugi atiriri umuthe ndoka thoko niguo ndoka na probox rucio ngoro kiria ndaheana kina complain no kundu kou kwina customer niguo rucio ngoka ingioka na ngari ingioka menya ta nini na ndai andu uguo ri no ingioka ha hingure office uguo ni investment anyita physical address ni very important na to kwe thibitari to anything that you are going to seek assistance na nikyo rakora andu atiriri andu aria inge maborirwo uhoro wa migunda ri mathia magakwa mundu ambite hama handu akauga mugunda wothe no wao no wakwa no muthe twina offer waka rucio ri ngakwenderi ciringi 200 no muthe ni igana no hingure ka office ka ngiri igire na nigo ka makeshift kwaja tuona tunginyonaga tuigure tuiguru wa rojeng na nigo ndirauga ati it have to be a physical address point ya hauri toma hauri you have to understand what are you going to be treated wathonde kwatia taru ni ukuigwa mundu ugatiriri athire machine imwe kenda organize mirimu yothe ngakiuria atiriri kinyata kuraga niki mahuthi mau kwa kwina ndocho mahenagia andu nanyita point yako ugakora rike maigite kahema haria makauga ukerwo ndui kana kiara kana ritho maroraga kumurika ritho wina mirimu 30 so ugo togiga maundu macio andu aitu megucenjia atia na ni gukora no macokaga ho let me tell you no soke no misdiagonize no heo dasi gukohoni there can be two tweko wina no ambiriria topic njega muno ndagitari so ni gugutinia ai koro he machine irorurio ikonania mirimu ikonania mirimu 30 mirimu 30 ka mirimu 50 wandirageria kuburucio no akorwo ari muoyo tu turathomithia medicine yake andu aitu magagwiciria maundu ta macio niki na nigo ndakwira atiriri uguo no agirwo ko investment ya thirikari iri reka na iria ureka taugoria atiriri thaici ri ungirwo ati station ino no sprint station 200 ri murahingura branch ni kinyingi hatire fasa uguo so that means it have to be analyzed na ya understand neguo kana tigo you see here we are going with no facts tuge addition mahenagia duka matihenagia you get the point yeah tondu
ũngĩmenya nĩ mahenagi mũndũ rĩrĩa mũndũ arĩũka kwĩra ni ndahenirio na no mũndũ ũngĩ the same person no kĩa ni ndahoneira kũndũ kũu ũguo point yakwa nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ arathi gwĩ ndagĩtarĩ wake rĩ nĩ amumenye koguo marigitari ti communal nĩ we mwene kũringana na thĩna ũrĩa we wĩnaguo tau ngũria atĩrĩrĩ ũyũ rĩ ũmenye athondeka andũ maumĩte thibitarĩ ũyũ athondeka mũndũ umĩte thibitarĩ akarĩma hau hake dispensary akamba akauga rĩu rĩ nyonaga ndagĩtarĩ ĩkĩthiĩ ndoe kana akũndeithia niĩ thondekaga andũ mena chronic illness niĩ njĩraga andũ high percentage andũ arĩa ngoragwo ngĩhandle daily basis na nĩkĩo njĩkaga a lot of research nĩ rare cases ngũkora mũndũ umire mũciĩ oka thibitarĩ ta rĩu ngĩũka gwĩka research ya horo wa blood group nĩ mathĩna ma nda ngĩũka gwĩka study ya horo ya toxin ũhoro wa gĩko mwĩrĩ-inĩ nĩ maũndũ marĩa maranyuo ndawa na mũndũ ndaroka wega tau mũthĩ nĩ njũkire na ibuku rĩa blood group na ũkĩrora blood group rĩ ĩna characteristic mĩtugo ya mũndũ ta rĩu we mĩtugo yaku ti ya blood group A na ka blood group B kana O na characteristics cia blood group no ĩrĩ mĩrimũ ta rĩu mũndũ wa AB nĩ marĩ risk nene cia gũkorwo na mathĩna ma hakiri ya uguo na nĩ maũndũ meho fact mental health mathĩna ma hakiri uguo no nĩ kaũndũ tũngiuga atĩrĩrĩ kũrĩa mathari rĩ mathi meke study ya blood group marore andũ arĩa mena mathĩna ma hakiri rĩ nĩ aigana arĩa mena mathĩna ma nda rĩ na mũtũithi harĩa ha mathĩna ma nda rĩ ũkoraga andũ arĩa mena mathĩna ma nda aingĩ nĩ athĩna blood group O uguo na mũndũ agĩthi harĩa rĩu twambire gũka rĩu na mandotori okorwo ndũ blood group yaku no nginya tũthime tondũ arĩrĩ nĩ rĩhagio gũthimwo blood group nĩ rĩhagio no nĩ rĩ raithi tondũ kũrĩkio ciringi 300 ũguo ti kaũndũ complex nĩ kaũndũ affordable mũndũ angĩhota hatoma hau rĩ andũ arĩa aingĩ ũkoraga sudden death nĩ ũraigua andũ arĩa matirwaraga mũno nĩ andũ a group B no rĩrĩa anyitwo nĩ mũrimũ mũndũ ũcio ndahurũka high chances ingĩnyitwo nĩ mũrimũ ndahurũkaga nĩ akuaga andũ a group B matirwaraga na ihenya nĩ resistant kwĩ mĩrimũ no rĩrĩa agũthwo nĩ mũrimũ ndericaga bethe why gucha nĩ gũka gũtarĩria tũgacaria topic njega tũcire ũhoro wa blood group because it contain all we are taro andũ a group AB magiagwo nĩ hakiri nĩkĩ tondũ they are the most genius people they are the most scientists they are the genius they are the most creative people nĩo ma innovataga maũndũ marĩa maingĩ no nĩ ũndũ wa kũ overwork hakiri ciao nĩkĩo marũgaga na wathina a blood group O mati producaga juice ya kũigana ku digest irio na nĩkĩo me special diets andũ acio matithũkagĩrwo nĩ nyama no nĩ mathũkagĩrwo nĩ starch uguo nĩkĩo ndũrauga we understand people na nĩkĩo rakwa na blood group O nĩo aingĩ thĩinĩ wa thĩ they are an average of that is 40 something 46 uguo gakora group ici ingĩ nĩ maragayana group ici ingĩ cia thakame uguo gakora andũ acio ongega kuma understand na tũngega kũmenya ũrĩa makũria na ũrĩa magwĩka you will find it will be a challenge uguo nĩ wega andũ ma understand na mamenye ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa diet na higo enge no twaririe ũhoro wa diet tukiaria ũhoro wa high blood pressure no mũthĩ no tũkwaria ũhoro wa diet tukĩ prevent mĩrimũ okay atĩrĩ ndagĩtarĩ ingĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ mũthuri wa mũrata wakwa etagwo Dr. Irongo Mwangi akwĩraga wambe ũtige ũnene waku ũrĩa wĩnaguo wambe gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo genealogy koguo na ndũgakorwo wĩna ihenya kwamba ku understand family yanyu kana ũrĩ allergy kana ũrĩ kena utanoka guthondekwo mũrimũ ũrĩa ũgakorwo wĩ naguo uguo nĩguo andũ mabatiĩ gũthondekwo nĩguo na actually ũngĩrora the future of medicine nĩ wathiĩ thibitarĩ nĩ ũkarutwo the genome yaku the DNA ĩgekwo DNA sequencing ũkamenyeka nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ wĩ predisposed kũgĩa na through that at least rĩu ũkahota kũmenyeka nĩ ĩrĩkũ ũngĩrigĩrĩria na kĩ njamba ya wĩra ũngĩrora mĩrimũ ĩrĩa tũngĩgweta easily 10 ona makĩria kaingĩ ranaga family-inĩ itumbĩ rĩacemania na spam
he genome uruta kwĩ mbarĩ ya mamu wanyu na mbarĩ ya baba wanyu. Na mĩingĩ ti ĩrĩa ũrona, nĩ andũ meciragia atĩ tondũ hiana mama wanyu kana baba wanyu kana kĩ ndũrĩ na mĩrimũ ĩyo, ĩkoragwo ĩhithĩte. Ũngĩrora harĩ cukari, twanjie mũrimũ wa cukari, it's well documented, nĩ ũranaga family-inĩ. Mũrimũ wa pressure, documented, nĩ ũranaga family-inĩ. Ũngĩrora mũrimũ wa cancer ya nyondo, mũrimũ wa cancer ya mũthuri, ũngĩrora mĩrimũ ĩno mĩingĩ, it's already documented na research nĩ ciĩkĩtwo na ikonania nĩ ĩranaga family-inĩ. No twĩna thĩna ũngĩrora in our community. Brother angĩrwara mũrimũ, nderaga sister. Tũngĩthiĩ mathiko, tũkore rĩngĩ kwanja mũndũ rĩngĩ nĩ kwĩita areitire, na nĩ last week tũraragĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ ya meciria, gũtiaragio, na ĩranaga family-inĩ. What we need to know na kwamba ku understand nĩ atĩ, na ndagĩtarĩ Irũngũ nĩ akwĩraga ma, is ndũkanende gũthondekwo nĩ mũndũ ũtaramenya one, kwanyu nĩ kũrĩ mũrimũ mũna. Brother ciaku ciĩho, na iria ikuĩte nĩ thĩna wake, aciari nĩ marĩ thĩna. Kwanyu, because kuma ũcio ũguo ona mbere, even before ndarĩa ũĩ, okorwo no ũkorĩrie maitũ, that means like a 4th generation ahead of you, oya history ĩyo. Na nĩkĩo tũkwenda, whenever family cianjia gũcemania, andũ nĩ maria ũhoro wa mĩrimũ, andũ nĩ matheranĩre ngoro. Ũngĩmenya kwanyu nĩ kũrĩ mũrimũ wa pressure, mũrimũ wa pressure ũikaraga mĩaka 3 ũtarĩ wa kũnyitĩkana. So ũngĩmenya amwe na cukari nĩ ũkũnina. Actually research, the recent research ĩrekĩrwo California ĩronire cukari wanjagia 20 years before. Miaka 20. Especially type 2 diabetes, 20 years. Mwĩrĩ ũcenjagia kahora tene tũratũire tũĩ 3. Ũngĩmenya kwanyu nĩ kũrĩ cukari, then nĩ ũkwanjia gũcekwo tene, nĩ ũkwanjia ku exercise, nĩ ũkũhota gwĩka atĩa. Na kaingĩ tarĩu ũrore kũndũ kũingĩ nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra matimenyaga kĩ, no makwĩraga maitũ oragirwo nĩ cukari kana oragirwo nĩ pressure. Kaingĩ ũkaigua ona rĩngĩ ũkaigua family andũ acio makuĩte nĩ kidneys, higo, magakorwo mathire higo ikĩfail magĩkua. We need to know where you are not immune to any disease. Angĩkorwo kwanyu nĩ kũgĩaga na homework ĩrĩa ingĩhe andũ ti gagwĩciria atĩ ũthiĩ ũgateng'ere kũnyua ndawa, ũthiĩ ũgeke atĩa, thiĩ wambe ũmenye kwanyu nĩ kĩ kĩrĩaga andũ. If you learn that, nĩ ũkwĩmenya. Teka tũkerere ndagĩtarĩ, preventative, kuga atĩrĩ tũguauga get together, kana tene andũ twacemanagia mĩhĩrĩga. Koguo kwĩna mũndũ ũmwe na cukari, koguo nĩ kuonania andũ aya angĩ nao nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩmenya ũrĩa mangĩgitĩra ũhoro wĩgiĩ cukari. Yes. No preventative medicine. Iyo nĩ kũrigĩrĩria, nĩyo the cheapest easy way. Na affordable. Tondũ one, ũngĩamba wĩrore-rĩ ta cukari-rĩ, reke twambe tuge what can go wrong? No agĩa cukari. Kana no nyitithania erĩ, ena hypertension na diabetes. Nĩ gwathũka na gũtiuma gũthũku. What can go wrong? Katwambĩrĩrie kũngĩthũka. One, no menye indo ici nĩ iranaga family. Nĩ ũmenye ũgĩciarwo nĩ kwanyu nĩ kwarĩ, ti gũka ciũkaga nĩ kwarĩ. No rena guo mwĩrĩ-inĩ. Wĩ mwĩrĩ-inĩ, wĩ jini-inĩ ikarĩte, ĩhianaga rĩrĩ, by the way, mĩrimũ itanarĩria, ĩhianaga ũnetwo indo 3. Wĩna ngũ, mbucĩ, iria cia gwakana. Ciĩtagwo mbucanga. Na betũrũ na kĩbiriti. All you need nĩ kũgwatia kĩbiriti na maũndũ mathũka. Nĩguo mĩrimũ ĩyo ĩhiana. So, the worst can go wrong. Nĩ mũndũ ũyũ no ore maitho. Imagine ũkĩra mũthenya ũmwe na ndũrona nĩ ũndũ wa cukari na pressure. Mũndũ ũyũ no agĩe dialysis, nĩ higo ithũke, end stage renal disease, mũrimũ ũcio ũthũke. Mũndũ ekagwo dialysis, magĩrĩire maita 3, no bũrũri ũyũ ĩkagwo 2. Nĩ 10,000 o mweri, na ũcoke ũmenye expense nĩ kĩndũ 910 to the government, or the family even more. Ĩngĩhĩtia gũtuĩka nĩ gwĩkwo renal transplant, you're talking millions. Na mũndũ mwaheane higo. Mũndũ ũyũ nĩ ekũrengwo magũrũ tondũ mĩkiha, mĩrimũ ya cukari na pressure is a disease of microvascular, nĩ kuga tũmĩkiha tũrĩa tũnyitwo tũthũkaga, ciĩga igathũka. Mũndũ ũyũ no agĩe stroke. You're talking, okorwo nĩ mũndũ ũrarĩ breadwinner family, ona nĩ arwara mĩrimũ ĩyo, ciana icio ciĩ hau, na family nĩ yathirĩra. Ũngĩcoka mĩaka 10 thutha, mũndũ ũyũ
nĩ angĩanjirie kwanjia kũmenya kwao nĩ kũrĩ mathĩna maya, nĩ angĩanjirie kũmenya kũnyua kũrĩa wega, na kũrĩa wega ti gũthiĩ kũgũra indo atĩ ma supermarket manene ũrona atĩ ciũkage cikuĩtwo atĩ hũthĩre mbeca nyingĩ. You eat what is healthy. Irio ndiũĩ nĩkĩ twekirwo irio ta ona digestive system citũ nĩ ikũriganĩrwo fruits and vegetables. Irio ta gĩtheri kĩrĩa twarĩaga, ndũma iria twarĩaga, cũrũ indo wa kũgagatio indo icio they are cheap and they are available bũrũri ũyũ. Angĩanjigua coke anjie exercise na exercise ti kwĩ engage na gym atĩ iria most expensive iria ũngĩciria. Andũ makĩra gũtuĩka 6 pack nĩ 6 kana 4 kana 3 nĩ gũthiĩ actually nĩ gũthiĩ ũkorwo wĩ more active na gwĩka tũmaũndũ tige gũtikara this sedentary life we have. Mũndũ atige ngari taũni oke magũrũ. Actually ũngĩhota gũtiga ngari ũkoragwo mũthenya nĩ ũrabanga atĩ 30 minutes nĩ ũgũkorwo brisk walking, ngoro ĩyo nĩ gũkorwo nĩ ĩraigua nĩ ĩratengerio. It's paying off na kũrĩa mbere, na especially toro 6 to 8 hours. Wagwata toro twĩna njega nĩtũmakaga. Nĩ toro rĩ no ngĩnega mũgĩkanjaga Njũra nĩ gũkorwo na ũhoro ũcio no tũgĩthiĩ no gũkorwo gĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ toro. Maũndũ rĩmwe andũ monaga tarĩ maũndũ matarĩ ma bata, hihi andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩra. Eunice, ũiga kwĩruo hihi haya mweheragia ruo rũrĩkũ? Tweheragia ruo rwa mũgongo, rĩngĩ mũndũ nĩ aturĩtwo nĩ mũgongo mũno, rĩngĩ mũndũ nĩ magũrũ make nĩ maratura, nĩ kwĩhingo mũndũ aturagwo nĩ magũrũ nginya agĩkinya thĩ akaigua ta na tũcindano kana gacong'e. Nĩ kwĩhingo mũndũ aiguaga ta akinya cong'e magũrũ make nĩ ũrĩa mena ruo, na karuo kau nginya nĩ nwoka gwitũ rĩ tũmatwara no ndigakorwo na thĩna, andũ matikauge ngĩena thĩna ũcio. Nwoka ũraturwo tu nĩ mũgongo, mũkomagia mũndũ gũthiaga atĩa, mũndũ aharagĩrio atĩa, mwambagĩrĩria atĩa? Wa mbere tũkomagia na ngara ũkũrorete igũrũ mwena itanda. Twĩna itanda. Nĩ itanda orthopedic kana nĩ itanda tu cia kawaida? Orthopedic. No nginya ĩkorwo ĩkinyĩte haha njohero-inĩ yaku, arabu ona ũrĩa ũragũthondeka no nginya akorwo ena gĩtĩ professional, gĩtĩ kĩega, nĩguo rĩrĩa aragũthondeka onake ndagakorwo akĩnyitwo nĩ thĩna wa mũgongo, tondũ treatment ĩno nĩ treatment ĩkũhũthĩra hinya mũno, tondũ ona mũndũ agĩthondekwo nĩ ũiguaga agĩkũria nĩ gacuma wĩna komoko. He technique, he technique ĩrĩa mũndũ ahũthĩraga kũhihinya kĩga kĩu nĩguo kĩrespond. Rĩu rĩrĩa wakoma na ngara ũgakorwo ũreheire ũrĩa ũragũthondeka magũrũ hakuhĩ nake. Rĩu mũndũ nĩ athuraga no kũmwĩka ũguo, no ũthure kana nĩ mũtumia kana nĩ mũndũrũme? Kwĩragwo mũndũ arwara rĩ ndatindaga agĩcagũra, wĩ kũrwara no arwara. Rĩu wakinya nĩ gũthimwo ũrĩa wĩ available, as long as nĩ mũndũ ũrarora maratathi make, ũkona maratathi make mahana ũũ na nĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo agĩgũthondeka. You are in good position gũthondekwo nĩ mũndũ o wothe. He andũ makorwo mena ta thĩna wa mũgongo na ndagĩtarĩ mamarikũmendera pain management, na ndeciragia pain management nĩ ta kũrehwo kwanyu, no gũcoka ngĩigua aca nĩ hau hena gathĩna, hau nĩho hathecagwo ndawa. Nĩ kũrĩ kũndũ mugaga ĩhĩ kũringana na haha rĩ, rĩu haha we no wonire ndagĩtarĩ? Nĩ kũrĩ nĩ mũheanaga recommendations ta icio, kũrĩ kũndũ na inyuĩ mũtũmagĩrwo nĩ ndagĩtarĩ akauga rĩu thiĩ kwa Eunice agũteithie? Nĩ harĩa ũngĩrora rĩngĩ ndagĩtarĩ arore akwĩre haha rĩ ũrabatara gũthiĩ gũcocorwo, na agakwĩra thĩna ũcio waku ti mũnene, ũngĩcocorwo thĩna ũyũ waku nĩ ũgũthira. Rĩu ũgĩcocorwo nĩkĩ ũreka? Nĩ mahĩndĩ ũracokio ũrĩa magĩrĩire? Ũgĩcocorwo rĩ obvious mwĩrĩ waku nĩ ũkonainie na nerves na nĩ ũkonainie na muscle, na tũtarĩ na muscle ndũngĩkorwo na movement, no nginya ũkorwo na muscle. Rĩu mũno ruo ũcio ũkoragwo ũkonainie na ihĩndĩ, ihĩndĩ nĩrĩo rĩna tension rĩkarehera nerve problem na akagĩa na muscle tension. Rĩu bata witũ nĩ kũ-relax muscle ĩyo na gũteithia nginya nerves. Ta mũndũ ũrauga atĩ nĩ aturagwo nĩ hip joints na agĩkwo therapy, no thĩna ũrĩ oho?
wa gukorwo kire kwanyu ari one ndagitari riu no wega agikwo therapy amenye ni therapy muthemba uriku tondu therapy ni nyingi twire atiriri I have a friend no na ajiri ndagitari arani recommendire therapy kuri hindi murugaga we urenda therapy no ringi recommendation ya ndagitari mundu agoka akauga tu ndirenda therapy mundu ni oka kwanyu mukauga we urenda therapy no ringi it was not recommended tutire twakorana na kesi teyo mutu uyu thina ngikurwa ari uriku waroiga ati ekitwo therapy no thina wake wa hip joint ugukora ringi na thina wa sciatic nerve tondu ungikorwo ringi wina thina wa sciatic nerve ona ungikwo therapy ni regaga ku respond yendaga guthinjwo sciatic nerve ni kuri uria yendaga guthondekwo no uthondekwo na physiotherapy na no uthondekwo na reflexology ria kwiragwo ati kahindi ni gaikarire na kau ni mukiragiria nerve through reflexology ni gokiragia na twina testimony twina nginya arwaru mokite gwitu na magateithika itima hindi njiguaga ni makorwo mathamite reri-ini magoka makahutia kanavu kau na mugagacokia riu uria twikaga ri ithuĩ tigucokia tucokagia ni kumoya head design tumoyaga kanavu kau gakarelax gagatiga guikarirwo ni ihindi kahindi gacoka aria kagiri kahindi no ni ngai wombire riu we weka movement ringi ni ukwirwo thie wike exercise exercise ungika na kahindi kau gacoke no wirwo ringi uthie uiname he undu ungirwo we stretch na gacoke riu ithuĩ bata witu munene ni kumoya kanavu kau agatiga gukorwo gaki mundu no ke tu amoyo massage no ke ati ndi na thina no ndira tu ati ndenda me time o uguo tu no ke ungikorwo ringi wi muru uraigua kunogerera kana ringi uraigua mwiri waku hari oka message karia mwiri ucio gukorwo gutumeire nginya ukinyirire kuga ni urenda guka kumoyo tajira terere ndagitari wa boy yes tunyire nitucambagio muno ni ithuĩ tongoretie cukari na turaria na marigitari ona angi anja matuĩrie gutigatuĩkĩre andũ mara introduce ro insulin makorwo nĩkĩo mararwara no rĩu gũkerwo atĩ andũ anyere aingĩ atĩ na ithuĩ tũtongoretie ngagucia nginya thĩinĩ wa national ndiũrete ciĩtagwo ndagĩtarĩ na ithuĩ atĩ tũtongoretie andũ arwara rĩrĩa tũrauga ũhoro wa cukari nĩ mwĩkĩte ũtuĩria ĩtiga maũndũ maya twĩragwo ma gũthondekwo nake kũrĩ ũtuĩria mũgeni my medication treatment is based on research taru uhoro wa blood group gĩtua nĩ kwambia gwĩka research ya blood group ti atĩ nĩ ũndũ ndambire atĩ tondũ mũrwaru nĩ okire nĩ ũgakoraga arwaru maroka na thĩna wanda makauga thiaga ngaheo H pylori kit ngahona no thĩna ũcio njĩragwo nĩ ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ atĩ H pylori nĩ kwĩhitha ĩhithĩte kana bacteria nĩ ĩhithĩte no tugika study tukimenya bacteria ĩrĩa ĩkoragwo ĩthirĩte no nĩ ĩtigaga damages gũthũkagia tarĩu ũngĩka ũhoro wa study ya H pylori H pylori is a toxin nĩ gĩko H pylori is a bacteria any infection is a bacteria is a toxin tondu ĩngĩra mwĩrĩ rĩrĩa ĩngĩra mwĩrĩ yambagia kũrũa na tissue ciaku na thĩna wa mucosal membrane kĩmira kĩrĩa kĩrigagĩrĩria ndaku ndĩgathũke ndĩkahie ka bacteria uric chloride acid ndĩgacinenda rĩrĩa ambia kũrĩa kĩmira kĩrĩa rĩrĩa mwĩrĩ waku wa produce pancreas juice na chloride acid ũguo nĩ kuga kĩmira kĩrĩa nĩ kĩehera nĩguo kĩehera no kĩeherio nĩkĩ nĩ H pylori no ti H pylori ĩgũtũma ũhienda nĩ kĩmira kĩrĩa gũkorwo kĩ absent nitwanyitanĩra hau ũguo rĩrĩa kĩmira kĩrĩa kĩ absent nĩ rĩo gũkorwo ũgĩcinwo nĩ acid ĩyo ũguo acid ĩyo gũcinwo nĩ kũu gũtigũka nĩ ũndũ wa H pylori bacteria gũgũka nĩ ũndũ wa damage ĩrĩa ĩrehire harĩa ũguo we no ũthiĩ ũthondekwo H pylori na ime no damage ĩrĩa ndĩnathondekwo na hau niho gũkora kũhĩa kũu kwa nda nĩkuo gwĩtagwo gastritis ka kũroruha kwa nda ũguo kũroruha kũrĩa ona ũngĩthiĩ ũheo kiti 200 ndũkahona no nginya ũheo anti inflammation drug nĩguo kũroruha kũrĩa no ũheo the
drag ya gucokia mikaso mebulini ile erosion ile ndikigera goro muno mundu itu na igwo turauga ati macio ndona riu ichigiria kuwe mirongo aca na igwo turauga atiriri you have to understand urathondekwo ki na kiaumire ha the all history of treatment is the source and the cause ungimenya taru ugo horo auga ascentical nerves ukoraga maundu maingi ma ascentical nerves mauma kuganda maguru no they no cio ma ruba mugongo they na twita spondylitis kendo magandire maguru thaa ciothe no anyita they no cio andũ maraganda maguru niguo ndauga they no cio wetagwo spondylitis disc iria ciga fuse ugo mwĩrĩ waku movement ya ndira make wega ndira move wega ugo nerves ciaku cigakorwo ni ciraka atia ni cira push ugo kuganda maguru no kambia kugandaga nginya guku ciero-ini no thina ucio nduri ciero ugo rituragika gutharapia ugo arauga no nduguteithika niki tondu ndona the from the cause ni hangi haturaga tondu no koriagwo ni mutwe na thina wa mutwe ri uraumanda no torana painkiller so that means rira wanywa painkiller tondu ina relaxation kira drug mutwe ucio no gutiga na nda ni gutiga no riria pain strength ya dawa yathira ugakora mutwe ucio no wambia ringi na nda ni yambia ringi uguo nikio urakora andu aingi mara thondekwo thina uria wihana ta symptom dalili uguo gakwa mundu atwara thondekagwo dalili no ti thina taru ngika horo wa mathina ma ndari ni kuri thina twita dysbiosis ni thina muhuthu no ndu utwika nduri kihonia ni uri kucio naguo dysbiosis ni kuga imbalance of microbiome to bacteria turia to virus turia tukogwo nda kana iria twitaga flora mixture ya bacteria icio ni iteithagia digestion yaku na thina ucio mundu akomerwo ni kioro ugakorwo ni uraibanda ugakorwo ni uraigwa gutahika ni urathefea ugakorwo ni uraigwa ni undu anginya gukorwo indigestion yaku ndiri complete ukaigwa nginya ni uraturwo ni githuri ugakora thina ucio wokari urehaga thina indigestion tondu tugaga the equation ya digestion no nginya ko balance no nginya chloride acid ithondekwo iganaire bacteria cithondekwo ciganaire enzymes cithondekwo ciganaire nawe kiri urari ari ukamenya wa blood group iriku tondu o mwire ni uri mechanism ire go produce kuringana na blood group yaku uguo ni wega andu aingi na nikio rakora Africans nio mana mathina mada taru ngithie US gutiriagwo ngima anduri weciri niki tondu gukora kuri ari tatacokera ungithi US percentage ne gutiriagwo ngima na nikuigwa andu maria baka mandu no anyita uguthi kuri ari ugukora kuri ari bebe iria cia thondekwo ri cithondekagwo cia kiria livestock cia kuri one mbarathi exactly niki togiro gukorwo tuki tondu riri twemurate maundu taru ungithi ugikora andu aria aingiri fructose kana sukari uthondekagwo processed kiria kana indo ta sugari thaisi urahuthika guthondeka food processed food ugakorwo koneta tondu ina preservatives ugu gukora nundu wa sweetener nicio ciana citu rakwa na nikio rakora kana ka miaka 10 kena kiro nyingi gukira ukarigo kurathia atia tondu riria sukari riria energy ya ingira mwiri yambagia gustota fat no riu disadvantage na riu aha niho nguga no nyite wega disadvantage ya kuhuthira ndawa cia cholesterol utari na other mechanism ya kuruta cholesterol mwiri-ini ikoyo mwe niho kugia diabetes na nikio rakora andu aingi aria maraheo treatment ya cholesterol ndawa cia cholesterol cieika maragia diabetes na makagia pressure na makagia mathina ma tukamiro hau ndagitari kiria ndarora ndeto ici ngona ati turahina githurano muthenya ungi na conversation ino ni rorire ndigwiciria horo wiki ugima wa mwiri ni urahinyirio uria kuiga tondu tugukura yoro wathie Nyeri wakora cukari ne muingi muno wakora tuto cukari kwa kuna cukari na thigio mundu ucio akamana ni hypertension ningi ukachoko kaiko ni cancer ni yoka no maundu macio matina hania andu ona akoraga mundu ni ambire gutiga ndawa cia cukari akiamba guthie kuhangania na muteti amumite thutha acokira aririkana ngai urona giathira ndari nywe ndawa wako hinni ta nyandarwa taru ngiro account ici ona uri ona mararugama guku morie itaja niki kirathenia andu aku ndoi athurirwo no marauga hoye tukurutia ku ndagitari
to maundu mana tuguthie na mbere next week no tukaria ndeto cia cukari no tukaria ki kwina ukaigua ndeto iria ira emphasize muno ri turagura ndawa kuma Kemsa no ahinya mundu ucio kona ndaramenya niki kirathi ni andu ake ona we mwene kirima maundu mana mirimu ino ri turatwika ati mingi tariu mama kaunti wa Kiambu akiuga andu mena mental health Kiambu ahurirwo ta cia kurira no ngirora inyu ni nyuma rigitari ni ukora cases icio cia iguru ino conversation ni nefati gucirwo ni andu akirema kumenya ni mirimu iriku turarwara tugwika atia well nefati todo a sick nation cannot progress in when covid ni ratwonirie aguma wa mwiri wi goro. Now we are dealing with mirimu ni ikuo, our people are sick. Mirimu ikuo na itogiro ni kumenya one turugamie ino iho already, number two iria guka future tugerie kume control tondu murimu wende kana ndwende wikuo, but most of these diseases ni kurigiriria nyambe dete no ya Nyeri gukorwo na sukari muingiri. It is most likely irarigana tondu hindi yo gitara county ya Nyeri ni ekiritwo pilot study no ya universal healthcare UHC na kiria giathiaga na mbere ni ati data ni yoirwo ni thirikari muno. From my clinical experience ndigwiciria andu a Nyeri no tumena sukari gwitu Kiambu sukari ndigwiciria kwe family itari Nyandarua kwena sukari muingi muno ona Murang'a na ha na so what kugo ni emphasize yari pilot county na korwo ni ciekirirwo county ici ingi cia kirima-ini ni ungiamakire tondu murimu wikuo na so no nginya healthcare ikorwo a conversation or than ikigiro hari githomo hari security na healthcare tondu failure twaga gwika uguo ni tugukorwo tuki invest so much na tugikia mbeca nyingi muno hari murimu na murimu muno ti kuhonia murimu uria munene muno ni kurigiriria tariu ni tuwe health studies ciikitwo na ni cionekanite mundu wina ini noru ni otwitaga fatty liver disease ni agia na high risk ino ni causation ino ni kuga kiundu kiu tu ni gituma mundu akorwo na sukari mundu akorwo na pressure akorwo na cholesterol na metabolism syndrome no ugiuka guku gwitu tugerie gutema andu aya itu tugerie kumatengeria mirimu teno yanjie kuonekana irio control exercise ciana citu cianjie kuonio riu gutiga guikaraga ati ni game ithuothe ha tugithie thukuru used to be ni kwana kindu gietagwo PE na inter school games ni ciathirire it is through this ciana citu ciaranaga kana ni karenda gugathaka mubira ta Messi gatigo kira video game gathiga thaka mubira no in the process ya breakisho na PE cio gaithaka mubira ri no to ni arona haria no ni aragia na mwiri wake ni aragia na behavior change ya kuhota kumenya exercise niki na guthaka niki tungiaga gucokia indo icio thukuru-ini kuma PP1 na kuu thutha na play time emphasize ro muno thukuru-ini mirimu ino gutiri kurutwo control so then thirikari no ng'eni no nginya itengere toria thirikari iri irarihwerekaga na ugima wa mwiri waga kuhitwo 40% ya budget igathie hari ugima wa mwiri na problem andu aria nyonete guku makirwara ni andu aria me in their middle life kuma 40 nginya kindu 60 that's the productive years ne midlife crisis kana no ambiriria guseto to enda ndagitari batako etako Dr. Irogo Tirango aidia okay tara ni ENT aja uthe na wanyu ni atiriri muraria okiria murenda tondu botirare bwako churugo thenda wanyu nuri kwinjireyo na kwiri midlife crisis yes kiria kana most of these things ni ithu turerehereria to the bigger part of it ni gukorwo atiriri tutire kindu kiagirwo ni kuingira kanua te kumenya uria gukimetabolize we are caloric creatures no thina ni akuri uguo kweli mundu ina thina ri ona kaingi thina ndukoragwo andu acio mena thina matirwa muno tondu indo icio nyingi ri magubata indo iria ci mugunda acio cina raithi na nicio healthy no kwa nduga atiriri tantu ko tukiaria uhoro wiki fertilizer ira ukora kirugurio ni gututiri he
hena horo atariu blood group ni njui tukurora fata wayo riu tiga tu kana irirehe murimu uriku ni urakora andu tariu na tungiuma haha kana ona njurie anake andi no haha muri blood group yako ni iriku tegi mo kwa mundu akibadara tegi mo na ira ithi mo no maririka na muthenya wa guthura blood group ni njega marikanaga Wednesday na Sunday na Friday matiririkanaga blood group fata wa kumenya blood group niki tukorwo tugikiria na ndamenyithio kaida tare hara tukorwo tugithie kuria Harambee Annex neno ni wabici njeru ya Deputy President Rigathi wa Gachagua ni aratanywo kuruguria fertilizer ya thogora munyinyi kwambiriria kuheanwo na igongona riu rigukihanika nja wa wabici yake Harambee Annex ririkana ni erega gwitonya na tukiona wabici ino ikihoerwo niguo akote kwambiriria wira Harambee Annex ikoragwo irigaine na Office of the President o ni kurumirira kurugurio kwa mutaratara wa thogora munini wa fertilizer ririkana President William Ruto ne oigite kimya githuru uhoro wigie fertilizer ya thogora munyinyi na thirikari ni yuritie arimi kuhuthira fertilizer ino hindi no ya mbura nini gukorwo ikirima ngucia tuko tukinyitanira na gathoni wa Njohia kahinda gatari haro tukamba guikiria hanini ageni akwa mambe makiheo tumai bethe mai ne mega no kuna rurakora makuite lita 5 na mai maigana tamando batio korova Kenya tuikirie tugicokereria kahinda gatari haraya. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Undu ria ndirenda gukwira kwaria ma ni ndirauga ni sorry ni undu waguo ni ndakuhoya unjohere Guko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru enditu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Imbalas imekuwa ikiniimbalas na unasendaje na niko kwa hii network nyingine natumwa na Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Hihi no wende kuigira nyumba yaku ya guikara hakuhi na town ndagika 30 tu kuma Nairobi CBD. Sahara Project Limited mena nyumba cia 2 bedroom master and suite bungalow ohaha Marafa kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway uingireire farere ngetheire Mangu High School. Nyumba ici ni nene na o nyumba ikarire brot ya 40x80 ciena kitchen garden na parking ya gari igiri. Thogora ni 3.25 million wagura cash kana 3.5 million ukariha na installment. Wari ha milioni igiri ukaingira icio ingi ukarikia witheinie kwina mai na thitima ugitiri wi sawa na nowe utigarite kuingira. Tucerere wa ofisi Juja City Mall first floor kana uhure thimu 0723 717171. High food prices occasioned by both internal and external factors. The government is alive to the high cost of living that has persisted over the past years. The price of maize flour in particular, which is our main staple food, has been high for the better part of this year. Erratic rainfalls, high input costs,
particularly fertilizer, among other factors, have led to reduced production of maize and other food crops. The prevailing drought in arid and semi-arid lands has worsened the food situation in that region of our country. This food and nutritional situation is of concern, with our annual production for major food crops, notably maize, beans, wheat and rice, falling way short of our national demand and consumption, pointing to reliance on food inputs. As a government, we are focused to increasing agricultural productivity that will lead to increased supply and eventually lower food prices due to the forces of supply and demand. This therefore necessitates the need to ensure that factors of production are affordable to farmers. It is against this background that as a government, we from the very onset spelled out the prioritization of improving agricultural production through an availing affordable and accessible input as an intervention. In particular, we have identified fertilizer for immediate intervention due to its potential, immediate and profound impact on agricultural productivity in the medium term as well as in the long term. In this regard, that one of our first pronouncements was to lower fertilizer prices to set the pace for the implementation of this intervention, dubbed the Fertilizer Subsidy Program. The National Treasury has already availed 3.55 billion towards this intervention. Under this program, the government through the National Cereals and Produce Board will make available 1.4 million bags of 50 kg of fertilizer to farmers during the ongoing short rains season at the prices as stipulated here below. The new cost of DAP will be 3,500 from nearly 7,000. The price of CAN will be 2,875. The cost of urea, again, that was way beyond 7,000, will be 3,500. NPK 3,275. MOP 1,775, while sulfate of ammonia will be 2,220. I appeal to farmers in the regions that are receiving the short rains to reach out to local national cereals and produce depots and sub-depots to access the required fertilizer. Finally, let me assure all farmers throughout the country that we are all private to all fertilizer requirements for the long rains season 2023. The government has commenced consultations with key actors and stakeholders to ensure quality, affordable and accessible fertilizer that will be available to all farmers across our great nation. With those few comments, it is now my privilege and pleasure to officially unveil the Fertilizer Subsidy Program. Thank you very much. Asanteni sana. Is there any question we can try to answer before we go to flag off the fertilizer? My name is Brenda Wanga from Citizen TV. My question regards to the type of fertilizer that you're flagging off today. You said the bags you're flagging are of DAP, I think. Most of the people we've talked to in areas that have already received some of this fertilizer say they have already planted and would prefer to have fertilizer for top dressing. So I don't know how this is being addressed. Thank you. Thank you very much. We'll be able to assist those who have not planted with the DAP because that is accepted fertilizer for planting. There are very many who have not planted and they will benefit from this intervention. Again, for those who have already planted and they need to be assisted for top dressing, we'll be making interventions to avail the CAN to be able to help those who have already planted. I think you are happy and satisfied? Very good. Thank you very much. Asanteni.
ucio ni Deputy President Rigathi wa Gachagua akiruguria Fertilizer ya thogora munyihie na nä gå korwo kä ambä kuheanwo nä erekeire rä u gå thiä tugaga nä kå rugå igongona rä u kä handä ka wabici yake hauja Harambe Annex na gå kå nä kå rå mä rä ra må taratara wa kå nyihia thogora rä rä ya President William Ruto erĩga kuga kiumia gä thiru atä nä mekå nyihia mathogora marerwo nä kuma 6,000 ngä cia nginya 7,000 gå kå nginya kä ndå 3,500 na thirikari nä kä å rä tie arä mi kå hå thä ra fertilizer ä no hä ndä ä no ya mbura nini reke tuone akä rekereria marori Fertilizer na njui gathoni wa jiki na gukwa gitumenyithia nawe korwo magitwara fertilizer yo matura mariko no aikigua ni DAP ni CN ni urea ciothe na kuringana na ng'ano iria twikorwo twina cio mathaa macio mangi gathoni wa njohia na gutumenyithia makiria uhoro wigi iruga riri ya Deputy President Rigathi wa Gachagua akorwo akiruguria fertilizer ya thogora munini ne gitwarwo nginya guku matura-inĩ ma Gĩkũyũ ona andũ makĩrĩma koyo kario nĩ mũkũragia mbembe kario nĩ tũkũragia mbembe nĩ gũkorwo na kahũa mbembe nĩ ikũraga gatũndũ mbembe nĩ ikũraga gĩtheri-inĩ tũrĩte ona kwanja no nyende tũcokere mbembe ciarĩ ho ciĩtagwo cia rũni ciarĩ nene mũno cia gĩthigũ yone ciahandagwo ciarĩ ndungu mũno igacoka citiagũragwo ici cia kĩmera kĩrĩa rĩ nĩcio ciahandagwo kĩmera gĩkĩ kĩngĩ kwenyu ndagĩtarĩ wa mbũi nĩ ariũ mbembe kwenyu ni na mwaka witũ kũnini wahanda Oktoba no nginya weterere igakora Oktoba ĩrĩ hamwe na Prams ũkĩrĩa Prams ũkarĩa mbembe ndara mwaka ikũraga mbere naetagwo bũrũri witũ wa Kenya tũkorwo tũkĩrora ona ũhoro wĩkĩmainie na ka nĩ mũbango ũkorwo ũkĩrĩ kuo kwa mahinda mothe na nĩ ronire Deputy President akĩaria kũrĩa UN ũhoro wĩgiĩ climate change ngwĩciria no magĩkorwo thirikari ikĩbanga mũno handũ ha gũtanya mbura ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ tondũ nĩ kũrakora nĩ kũira rĩu gũikaikarĩte ningĩ nĩ kwara ũgakora ningĩ mbembe iria irahandirwo igakorwo ihana itũngũrũ muonaga ũguo kahana itũngũrũ ona ng'ombe itiendaga tondũ ng'ombe ciendaga kũrĩa gacukari atĩrĩ Eunice atĩ nĩ mũraruta gĩko mwĩrĩ na nĩ ũthiaga nginya ona handũ ũgĩthambĩrio gacaketa nĩ gakari kanini nĩ ũthiĩte harĩa Kaos ũgacemania na ũkabi mokaga ho makauga ero unataka pangusa tumbo ũkerwo atĩ nĩ ũgwĩkĩrĩrwo gĩkombe wĩke detox ino nĩ ndũ tondũ nĩ ũkoraga nĩ ndĩra detox no kũringana kana nĩ mũkabi wa kũhe mĩtĩ ya gũtherũkio kana nĩ mbũrũgũtũ kana nĩ kũndũ ndĩraigua ningĩ andũ maratherũkĩrio maĩ ũkarika hau ũgaikara ũhorerete hau ndagĩtarĩ nĩ njũĩ nĩ gũtwĩra atĩ andũ nĩ marathiĩ atĩ makagathimwo maguta rũraya nĩ ũiguĩte ũguo ĩtagwo liposuction nĩ gũkoragwo
ati nginya ukondirerio yakinya nĩ milioni kana ngiri magana matano ndiũ nĩ mbeca cigana no at least liposuction rĩ bethe ta jane njamo tondu hena mundu ndonire anjirire kiri uguo tondu nĩarenda gũtuĩka governor na nĩma nĩ atwĩkira kĩnja ndĩrenda ngekĩra gathuti ya Obama agĩthiĩ India nĩ ndũ ĩyo no mũhĩrĩga wa detox liposuction rĩ idea rĩ kĩrĩa gĩkani rĩngĩ mũndũ ena maguta maingĩ nda atarenda tondũ there are two things happen maguta marĩa moru mokaga nda na moka nda rĩ matiũkaga thĩinĩ nĩ kũrĩ maita merĩ ma harĩa mathiaga nĩ mathiaga kĩrĩa twĩtaga visceral obesity nĩ gũthiĩ harĩ ciĩga-inĩ na nĩ harĩ maya magĩũkaga o gũkava haha igũrũ so rĩngĩ mũndũ akĩenda liposuction ĩyo rĩ kĩrĩa ekaga nĩ gũthiĩ maguta mau marutagwo na marutwo rĩ skin ĩno ya igũrũ yatigwo flappate nĩ ĩgĩkagwo abdominal plastic kana gĩgĩkwo plastic surgery ĩgagĩikara ĩgathĩkĩte wega ĩyo nĩ different gũkĩra nĩ kũrĩ mĩthemba ĩngĩ ĩrĩ no gĩkwo gastric bypass nayo nĩ harĩa mũndũ athiaga timara nĩ nda gatatha kanyihio kana irio cioka ikarũga gatatha kau nĩguo rĩage tũnini kana wĩkwo kĩndũ gĩtagwo gastric banding nĩ ta band nĩ ta mũraba ĩkĩragwo ĩkanyihia ndeo by half na I think they are legal na nĩ gĩkagwo given in US nĩ recommend on Medicare nĩ ikavaga but kĩrĩa andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka nĩ kũheo thorough education ya pros and cons cia procedure icio rĩu atĩ ũngĩrĩa mũno no ũhũre ta balloon ũngĩrĩa gũkĩra ũrĩa wĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ tondũ atĩ kwĩna ikuĩro wĩkĩrĩtwo Eunice toguo ũhoro wĩgiĩ detox ũgakora oho kwĩna andũ mahenagia arĩa angĩ makauga atĩ tonyia magũrũ maku kanyamũ gekĩragwo thitima-inĩ gagatunĩha ũkerwo nona ũcio ũrarĩ mũrimũ na hĩndĩ ĩyo nĩ potassium permanganate gwĩkĩrĩte nĩ potassium permanganate detox nĩ ndũ na nĩwe ũgũka kũnjĩra nga detox kana niĩ nguona nĩ ĩbatiĩ kana ĩgũkorwo ĩrĩ recommendation nguruti yaku detox yambagĩrĩria na kũmenya HBMI yaku ũrĩa ĩhana twamenya HBMI ũkamenyaga ndibatiĩ gũkĩra weight ĩno na rĩrĩa we mwenyewe nĩ kwĩyenda he kĩrĩa ũraihu na ũritũ waku nĩguo ũkamenya BMI yaku ũrĩa ĩhana na ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkĩria ũritũ ũcio rĩu detox ũrĩa twĩkaga ithuĩ nĩ tũrĩ ũrĩa twĩkaga no ithuĩ gwitũ ti mũndũ tũkĩraga anyue aca ithuĩ gwitũ ndũkũnyua wa mbere nĩ tũkwĩraga increase fiber ũgakĩrĩa maboga maingĩ maboga makĩrĩagwo nĩ andũ arĩa matarĩ indo maboga aca wakĩrĩa maboga karĩ thungura wakĩrĩa atĩ athũkũma ta mbũri nĩ andũ maragia gũkũ maboga nĩ mega tondũ nĩ mega maboga marĩkũ ũraria ũhoro wa nyeni irĩkũ ndĩraria ũhoro wa kabici rĩngĩ no ũrĩe ta spinach broccoli na tũtũ tũngĩ tũtũ tũhũthũ he tũboga twĩho tũtinangagio tũgekĩrĩrwo salad yes tũrĩa twa papu na tũtune na ngĩthi sukuma wiki ndĩronire ĩrĩ na acid sukuma wiki nĩ ĩrakorwo na alkaline nĩguo ũgakora mũndũ ũcio arĩa nĩ aragĩa acidity nene mũno rĩu ithuĩ twĩraga mũndũ aka increase vegetable arabu hena alternative ĩngĩ tondũ rĩngĩ ũrakora rĩngĩ mũndũ nĩ akoretwo very busy ona ndakoretwo na mahinda mau ma gwĩka exercise rĩngĩ gũthiĩ gym ndathiĩte gym kana rĩngĩ ndateng'eraga rĩu ithuĩ twĩna option ĩngĩ nĩ tũkoragwo na ndawa tũgatherũkia ndawa ĩyo twatherũkia ndawa ĩyo tũkamĩkĩra body temperature tũkamĩkĩra gĩbakũri-inĩ kĩrĩa kĩa bafu bath mũndũ akarika hau thĩinĩ ũgaikara mũthuri tani ũgaikara hau kanogokera hau wĩikarĩte hau thĩ ndawa ĩyo gũkorwo ĩkinyĩte harĩa mũkonyo-inĩ mwena wa igũrũ nĩ wa gũteithĩrĩria gĩko kĩu tũrenda kiume thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩu ndawa ĩno ĩkũingĩra mwĩrĩ waku ĩkĩhũthĩra open pores cia ngothi yaku na rĩrĩa ingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ĩaktaga ta ithaha ĩgathiĩ ĩgakuha gĩko kĩu gĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku no igue rĩngĩ ndekĩruruma no ũgĩe na running stomach after warĩkia gũthondekwo
rĩngĩ ũgathiĩ bata kahinda kaingĩ na gũthigina mũno ndĩngĩthũkia tondu ndaigua wakĩrikia mũndũ nginya nĩũkora ningĩ athuri mauma kũu mena mathĩna maingĩ ũkire tũramĩkĩra body temperature ya mwĩrĩ waku no rĩu ũikarĩte hau nĩtũgũikara tũkĩmonitaga nĩguo ũrugarĩ ũcio ũikare wĩ constant igoro rĩu gũkũ health care costs ndacio twĩtia costs nũrĩ twĩra wakonta hypertension na diabetes ithondeka ta mbeca cigana ũrĩ twĩra rĩu teo kana nĩ mũndũ tũrathĩnania na mathĩna rĩu ma irio mũndũ ũroka rĩu no mũndũ rĩu nĩ hakinyaga handũ rĩngĩ mũndũ ndarenda ngothi yake canga none no rĩu ũrathiĩ ũgaikara bathtub rĩu gũka session cigana ikaruta twagũthima rĩu twamba twamenya BMI na tũgũthime tumenye ũritũ waku hana atĩa na ndĩrĩhaga ndoka kana ũrĩrĩhaga woka mũthenya ũrĩa ũroka session ĩyo nĩguo mũndũ arĩhaga mũndũ aikaraga hau ta ndeka cigana ithaa rĩmwe rĩu rĩrĩa ũikarĩte hau he mũndũ ũgũikara akĩongagĩrĩra ndawa hĩndĩ ndĩramacanjwo aca ũikarĩte tu ndawa ĩrute wĩra no ngũre ndawa ngekĩrĩre gwakwa no twambire gũgũbundithia tondũ ndũngĩkĩoya ndawa ũthiĩ ũkeĩkia ũtambĩte kũmenya do and don't ndũgathiĩ wĩke ũndũ ũkũmes nĩ ũgũtũmĩra ihinda rĩigana atĩa harĩ mũndũ wĩna ũguo wagweta atĩ tũmwona kana nĩ ũritũ kana nĩ thĩna ũrĩa arĩ nakuo gwa toxins sessions icio cikarata ihinda rĩigana atĩa nĩ a month tondũ rĩu ũgwĩka one session in a week and that one session you lose like a kg kilo ĩmwe kahũa just a session ngiuma irebe-inĩ rĩu ũgo twagũthondeka ta Monday next week Monday ũgathima ũgakorwo ũrutĩte a kg yako no ndĩrarĩa rĩu nĩ tũkwĩrire ũhoro wa increase fiber ũrĩe maboga magũthiĩ gũtheria nayo ndawa ĩthiĩ yact ta ihindaha thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kũruta those impurities from the body gũtirĩ ũndũ niĩ mũtigane na ũrĩa ndĩaga no na nyumu tawĩra wake tondũ wanjĩra atĩrĩrĩ nyambie kũrĩa maboga rĩu hena mũtungatĩri mũrata wakwa wĩtagwo Victor Gabriel Ng'ang'a harĩa wa Dastamba nako Rũirũ anjĩraga ũngĩkenda sana gũtũra ta nguru mĩaka 500 karĩa mboga ngĩmwĩra ekere mũtũ karĩa tũnyama mboga ici nĩ cingĩhire mũno rĩu rĩu wanjĩra nyambe njenjie no ndĩũkaga kaitangĩ maintain ũrĩa ndĩaga na mũthondeke ka maũndũ ma no mathire hamwe no nginya mathi hamwe tondũ he gĩko tũrenda gĩthukumu nĩ mboga icio kĩeherio thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ mboga icio the roughage nĩ rendekana ĩthiĩ thambie ogo nĩ intestine ciaku no menya nĩ tenderaga kwa hĩndĩ ũngĩrĩa irio very soft nginya mara maku magakorwo rĩu nĩ matenderi no wako running stomach rĩu ti kwanyu nĩ ngũthiĩ kwĩbangĩra mbere ũgũthiĩ gwĩbanga to nginya ti kila mũndũ tondũ kwĩ mũndũ ningĩ ũngĩthigina wewe no gũthigina tondũ maroka kuna nginya hĩndĩ ĩno kwarĩ na covid rĩrĩa tũrarĩ na covid nĩ tũrekĩrĩte break tondũ wa social distance na rĩu nĩwona ndũngĩkorwo na social distance rĩrĩa ũrarikia mũndũ bakũri-inĩ nĩ hĩndĩ tũcokereirie treatment ĩyo na mũtikĩingĩraga mũrĩ inyuothe mũingĩraga rĩmwe mũndũ aingĩra wika tondũ gĩko gĩaku nakĩo gĩgĩtihanaine ndũ hena thibitarĩ ndĩrerirwo ĩna wodi ĩmwe na ĩratũmĩrwo nĩ arũme na atumia mũcenjie mũno maũndũ macio kana tũrĩ mwanĩrĩra ndagĩtarĩ harĩ maũndũ maya mothe nĩ ũkora tu ona nginya rĩngĩ ona ndawa iria andũ marenderio wakora rĩngĩ andũ marenderio coka rĩngĩ nĩ ndawa cia malaria wakora ecosystem yothe nĩ tarĩ na thĩna twagĩrĩire kũrutia kũ tũtarũ nona twambire kwĩrwo ĩhĩ fertilizer no wahota gũkora talent ugakora hi maũndũ mongi ma mwĩrĩ ĩyo nĩ njogu yaku warwara wĩbange ũndũ wa mbere nwagĩrĩire ku understand toxin ciuma kĩrĩa ũrĩaga ũguo rĩrĩa ũkwaria ũhoro wa toxin tũrauga already overload tuga toxin overload nĩ iria ci mwĩrĩ waku citirahota kũruta tondũ toxin yaingĩra mwĩrĩ waku yagĩrĩirwo kuma
either through skin, either through kidney, through urethra, kama njira yaku ya mathugumo, na through higo ciaku, through breathing system. No wagĩrĩirwo kũmenya atĩ lafate ciaku nicio cihũranaga na toxin. Ũguo nĩ kũrĩ tũngai, na nĩkĩo ũkoraga mũndũ angĩgĩa homa na igua nĩ agĩa na tonsils. Ũngĩtemwo handũ nĩ iguaga nĩ wagĩa ngai, tondũ white blood cells nĩ cihũranaga na gĩko kĩrĩa. Ũguo rĩrĩa gĩko kĩrĩa gĩtatuĩkĩte mũrimũ gĩkoragwo gĩ toxin. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩkora andũ aingĩ arĩa makoragwo na mathĩna ma ini, hypertoxicity, nĩ thĩna gĩko kĩini. Ũkoraga andũ acio aingĩ nĩ magĩaga mĩrimũ mĩingĩ. Ta rĩu no magĩe diabetes, ũguo ndagĩtarĩ akugaga, no magĩe thĩna wa high blood pressure, na no magĩe thĩna wa digestion. Teka tunyambe ngũrũgamia oro hanini. Ndamenya tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, tondũ CS wa kĩgĩna Ukur Yatani nĩ ũkorwo akĩarĩria maseneta mwena wa Naivasha igũrũ rĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wao harĩ kũhĩtũkia mawatho mahutanĩtie na ũgai wa kĩgĩna na mĩtaratara ya kũhĩtũkia ndereti ĩrahutania na ũhoro wa kĩgĩna. Nake seneta Olekina nĩ oraria kũrĩa Naivasha. But what I like a lot about him is that he holds a master's degree in procurement and strategic planning from the Catholic University, as well as a bachelor's degree in biochemistry from Kenyatta University. But the most important thing is that he's a governor. He was a governor and is now a senator. So can we all appreciate Senator Governor Mandago? Karibu. Now, I would like to invite the first discussant, whom I believe you'll remember the kind of introduction that I'd given him. I consider him one of the permanent senators. And since I saw him paying a lot of attention to the presenter's paper, I'd like him to try and demystify that paper, the presentation. I know you've got a lot that you prepared, but I think it will make sense to these senators, particularly if you give a brief analysis on the presenter's paper, things to deal with the issue of the budget-making process, particularly if you could pay attention to the DORA, the CARA, and most importantly, the additional revenue allocation to counties, which we noted that most counties did not receive that money because of the tough conditions. One of the things that I would also like you to pay attention to in your discussion is on the issue of pending bills. And finally, on this issue where the CS has repeatedly stated that county governments are holding billions of shillings in their county revenue fund account. And when you are discussing that matter, please discuss it with your experience being a member of the Public Accounts and Investment Committee, as well as the type of cash system that we use. We use a cash system rather than an accrual accounting system. So I would like to welcome Senator Bill Okero as the first discussant. And please come here so you can be seen by everyone. Thank you. Slides? No. And I think we have the slides. From this one or which one? You'll slide with this one. On that one? Yes, on that one. Can you please make sure you put the slide so he's able to show? So I'll give you about 15 minutes maximum. Assalamu alaikum. Good morning. Let me start by congratulating those who have been elected, all of you who have been elected as senators. I know some of you, we work together. I see some of the old faces here whom we have been with. Senator Dulo and Bonnie Kalwale and our young man. He was the youngest in our team, but now I think he probably is one of the eldest, Senator Cheriot and Mazayo and others. So it's a pleasure always to be with the senators and to share with you some of the challenges that senators face when it comes to, particularly on matters of public finance management. I think the
CS, the CS. Today you are privileged to have the CS because this is the most important person in the Public Finance Management Act. And he has so much powers when it comes to matters of public finance, that if I were him, unfortunately I'm not, but if I were him, I would do a lot of things, including some of the issues that he was raising concern about, because he has the power to appoint all the accounting officers in the various ministries and government departments, has the powers to fire them if the accounting officers not losing their jobs as PS, but at least removing that responsibility as accounting officers. He has the powers to take action, institutional and others, especially when there are material or persistent breach of public financial management rules. So let me just comment on some of the points. I have a few items on the slides. I'm sure all of you have copies on your desk. And you can be looking at it. I will tell you which ones I want us to go through. I don't think we want to go through everything because of time. But I want to start by saying budgeting may be boring as a subject to many people. You know, discussing finance may be boring. But let me tell you, it is the single most important thing that you need to learn. Because it's about money. How to raise it, how to spend it. And it's the single most important job of government. Raising money and spending it. And it's also the single most important responsibility of legislators, oversight. Your main responsibility of oversight is how the government raises that money and how it's spending it. So for senators, fortunately you are looking at both the counties and the national government budgets. So I think it's important that you spend a bit of time trying to get to know what is really Public Finance Management Act talks about in this regard, so that you can be on top of this. Now, you might ask yourself sometimes, especially when the first Senate, I remember, we were being told, why is the national government your business, your senators? Why don't you focus on the counties? But let me tell you, you have as much responsibility of looking at the national government budget matters as the counties. And what the CS just mentioned, those papers that are normally budget papers, the budget policy paper, or fiscal strategy paper, or the budget outlook, those are all critical documents that the law requires to be presented to the Senate. And I remember as senators, we go through them, we submit our recommendations to the Treasury. Unfortunately, of course, the Treasury never, I don't know, to the best of my knowledge, in the 5 years I was in Senate, they have never really taken any of the recommendations or resolutions passed by the Senate, which should be put into those papers before they are finalized. And the reason why those documents are important, members, is that those are the documents which inform the preparation of the estimates, the annual estimates, which are given to the National Assembly. So, for example, it gives an indication of how much money will go to the counties in the DORA, in the Division of Revenue Bill. So those documents that he mentioned are very important, but it is critical that his office, Treasury, takes on board the comments by the senators. Now, there are key issues, budget issues, that I think we need to look at, areas of concern. If you're looking at any budget. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those instances, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital App.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Kurigiriria ni kwega kuri kuhonia. Ikara na kugiriria gwaku. Thikiriria. Ureka uguo niki? Prithifi, ndirenda ukwira undu wa bata. Thimu ya Karani, njiki atia riu. Ndingitikira. Tugayane ndu na mugure. Tungitikira mugayani. Itara Kenya mbeguri ri. Kari gutumutumito ni mugure. Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Is the shore for the nywele? It's hanikwa. The S silent. Ebu tumado kwa hitio. Himbalas. Imekuwa ikiniambalas. Na unasendaje na niko kwa hii network ingine? Baby, sina tuma na Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Airtel, the most affordable network. Oh yes, we go down there top care. Tukinageti, tukatinagia. Tigire we, niwe gwatera broti. Nane kio ndagika 10 kuma Kangudo Road. Turakurehera Shujaa Gardens na Kwojuja. Turakurehera Space 32. Migode no yeri. Turedia 595,000 okabuka. Na griga na limwe ishoigi. Tokare kanera. Na Kwomatu. Turedia 195,000 only. Okabuka na 30,000. Tusherere ofisi-inĩ citũ Rũirũ na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Riu no wigire rwimbo ruu rwita rugambi rwa thimu yaku. Hihinya *811 *277 *811 *277 na ndukariganirwo Inooro ni muci wa aini othe. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Jina yangu ni Mase Mudhoni. Nilicheza Shabiki Major League Jackpot. Nilifurahi sana kupata hii pesa. Itanisaidia kwa biashara na naambia watu wote wacheze. Shabiki ni ya ukweli. Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. tugicokereria no twaikara tugikiarangagia no ndagithie na ningi kiuhigaga na haria arataria ukumitie muno arataria utindaga no wethe ndagitari umwe umuhangire hau ndagitari ukimuragia ciuria ciganona kane kiama kane board kane ki haria arataku tugire ugakoragwo wina turagire ugakoragwo wina murata ndagitari hau ugakoragwo wina murata wakiri una ungi hali ungi ona ta engineers yes kwa na mu engineer ataramu wa urimi ta muthuri uria kwa na mundu wa borithi security ukerigiceria na ndugakige tu na mukoiko andu na wakionaga thina ta kaundira akirwo ati
nä batiä gwä kwo reflexology na ndikä na må rata within the circle he kaå kuga tå gä thiä ta tå gå tirä ya tå rauga atä rä rä twä kä rä a tå rä aga na nä guo tå menye you are what you eat exactly ya na nä kä å rakora atä rä rä andå arä nginya ciana nyingä ciranyitwo nä mä rimå ya pressure gakora mwana ena thä na wa diabetes ũgakora mwana ena high cholesterol no weka investigation ũgakora mwana ũcio ugaga atĩrĩ ũgakora mũciari ugaga atĩ niĩ ndarĩire thĩna mũno ndĩ mwana mũnini ndingĩenda ciana ciakwa cigire kĩ thĩna na rĩngĩ nĩma anyita ũguo ũgakora maũndũ marĩa arambia 0 to 10 ciothe nĩ cholesterol tondũ ambire amũhe processed food ya ĩna sweetener ĩna lactose na mwĩrĩ waku ndũngĩhota ĩna lactose ya isolates na ciaingĩra ini-inĩ rĩaku ciuma ciĩkuo ta crystals cia uric acid na ciaingĩra hingo-inĩ ciaku cimwe cituĩkaga cituĩkaga kidney stone cituĩkaga tũmahiga icio ingĩ ciahatũka ciaingĩra thakame-inĩ yaku hau nĩho ũkoraga mbeũ njĩthĩ ĩna gout ũkarigĩrwo atĩ mwanake mũthuri ndakinyĩtie nginya mĩaka 45 ndakinyĩtie ũngĩ nginya 30 nĩ aradevelopire gout ĩraumire kũ ĩrauma nĩ ũndũ wa kũrĩa nyama ici nyingĩ cikoragwo na indo ici nyingĩ cikoragwo na isolate ka toxin na toxin rĩ nĩ kwĩ mĩthemba mĩingĩ ta rĩu he toxin tũtaga purine ĩkoragwo seafood-inĩ kana thamaki iria ciumaga iria-inĩ tondũ tugaga andũ marĩe white meat no nĩ kũrĩ seafood ta rĩu ũngĩrĩa seafood ũcoke ũrĩe na ngothi yayo warĩa a lot of purine gĩko kĩu nĩkĩo warĩa kĩingĩ na nĩkĩo ũiguaga andũ acio aingĩ a kũrĩa thĩna wa gĩcũa-inĩ makoragwo na mathĩna maingĩ ma nda na kũigua hingo ciothe makĩnogerera uma hau yaingĩra kidney-inĩ ciaku ĩkũ-convert ĩtuĩke uric acid na ya convert ĩtuĩke uric acid rĩ the same na andũ arĩa maranyua njohi na andũ arĩa marĩa nyama choma na andũ arĩa aingĩ hena hĩndĩ ĩngĩ no taugire andũ arĩa marĩa organ meats okorwo nĩ ta kahigo na kani nĩ gatige kũheo andũ aya akũrũ tondũ mĩĩrĩ yao ndĩrahota gũtheria thakame yao wega ũguo no kũrũndi makĩendaga ini icine mũno aca twathĩnja ndoba tugaga andũ arĩa akũrũ senior citizen gaka nĩ kao macinĩrwo kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ tũkoragwo tũkĩmoraga mũkĩmoraga tondũ arĩrĩ the same mwĩrĩ ũrĩa ũrutaga toxin thĩinĩ waku ũrĩa ũkoragwo mandated nĩ higo ciaku na ini ũguo nĩ kuga kĩrĩa gĩtanahota kwamba kuma rĩ gĩtigirwo ini-inĩ nĩkĩo tuonaga marĩa tũhigo na tũni ũkona maruta exactly ũkaigua mũndũ ũcio uga ũguo nĩ wega tũmenye mbeũ njĩthĩ ĩririkane ũũ kũnyua njohi ona tũkiuga nĩ mĩcuba ĩrĩ no nginya ũmenye no nginya ũkorwo na maĩ ngirathi ritani mahau nĩguo isolate icio ka toxin icio tau arindi atangĩkĩrĩo tũtakĩnyua njohi tũrĩ ona tũnyua njohi tũ celebrate arakĩnyua yake kwa anyua na maĩ na nĩkĩo gwĩ moderation na nĩkĩo tũrauga atĩrĩ tũhũre njohi tondũ mũtirahota kũnyua ũrĩa yagĩrĩire ũmenya nĩ biacara ciene ũroraga okay nĩtwakĩũraga ĩwe wakua no okay rĩu ũrenda kuga we ũngĩenda njirani ndagakua ũkue nĩ mbeca cigana irenga kuma igoti rĩa njohi gwa kamara tũgĩthiĩ tũkiugaga ũhoro nĩguo tũkiuge hau rĩ nĩ wega Steve toma hau rĩ mũndũ amenye nĩ wega ta rĩu mũndũ ũrĩa mũkũrũ thĩinĩ wa thĩ nĩ mũtumia na thiri yake nĩ gwĩka detox ũguo ũrerwo gũthambia thakame yake tondũ gĩko kĩrĩa gĩothe kĩrathi mĩkiha-inĩ yaku na rĩrĩa mĩkiha yaku kĩrathi thakame-inĩ yaku na rĩrĩa thakame yaku yagĩa gĩko ona oxygen ndũkoragwo ya kũigana nĩkĩo ũkoraga mũndũ the more na nĩ njĩra mũndũ the more you become huge the more you start becoming unhealthy na nĩkĩo we mũndũ ũrĩa we mũnene noguo ũremagwo nĩ gũteng'era mũno nĩkĩ tondũ oxygen ĩrĩa thakame yaku ĩngĩkua nĩ percentage igana ũna ĩna toxin nĩtwanyitanĩra ũgacoka ũgakora the more ũrarĩa irio unprotected toxin icio cigũkorwo ci nyingĩ na cigũkorwo ci unhealthy ũguo nĩ wega Ogegemi nĩwe mũtumia ũrĩa mũkũrũ na ndarwaraga no wa China no wa Kenya gũkũ ena mĩaka Ogegemi ena 126 gũkũ na ndarwaraga na journalist matũraga atauga eko Kenya ndarwaraga tokona kũriganĩrwo nĩ ndĩti iria ciarĩ nĩ tu understand atĩrĩ mĩaka 126 nĩ tuge atĩrĩ arĩa ake sorry
okay diet no do modernization ni ndangihota kuri ori ari ni ugaga no ni ari thiri after every 2 good years ni aka toxin niki kiwa tomagira ahuthagira ndawa no ithu turoga atiri before kinya hau cia miti toginye ko ya miti no the mostly toxin drug it have to be herb ni muti ugo ni kuri specific muti fulani niguo kuruta toxin otoria oria uga ukuhuthira skin detox ya skin ugo gufatara gwikira ndawa muthemba wa muti toxin ugo turoga atiriri ugo toxin yo yumeri ni gufatara kuria diet ugo nini ndiramera no uria diet urute toxin utaguthi thibitari kana no ndi uria ngwenda ngacoka ku toxin wa miaka eri you see it will be unhealthy for you ukuhuthira besa ugo ni atia wega okay turoga ati andu makuna ko ndagitari tondu nero no nginya tukuru tugitithia ni andu makuna ko clinic citu sko muci munene wa Nairobi aha Moi Avenue junction ya Moi Avenue na Ronald Gara kana hakuhi na Kenya Cinema kana Kencom nyumba itago Commerce House tuko 6th floor room number 609 na tuhinguraga o muthenya na mundu ngikenda ugitwaya na namba cia thimu kana guki inquire about health no tuhurire kuma gwi 0721 500 900 kana ne ugifugo mugwanja 21 500 900 Yonesi Jerry nawe kuria kiwako kia mwisho na kuria andu hena thuri maranjuria atiriri mauka matonye bathtub ni kuri costume mabati gukua ni kuri kana mo maigagira aca ni kuri mundu ni undu wa hygiene mundu tumwiraga uke na yake uke wikuire costume the swimming costume kana ke no ikira swimming costume ya boxer no uga arumene safe ni safe very safe okay. Na leo ithu gwitu ri tondu wa treatment itu ni therapy twikaga leo ithu twikira handu tondu no itinda turakuheo nywe no witwo ni mundu tarau ndagitari no gwite gwake mucii acha no nginya oke gwitu tondu gitanda no nginya gikorwo gi standard na treatment ino tureka ri onayo haria tuguguthondekera aria tuthondekera okay andu makuona ko ni undu ni therapy session ithu ni twenda gukuhiriria andu tondu ti kindu kia thiku imwe ni kindu guka na riria woka gwitu tugakwira uria kwambiriria treatment twi Karatina town tunyitanite na bengi ya Equity na Thika twi haria Gatito nguheana namba ya Thika na guku Nairobi twi Thika Road haria Kahawa Sukari direct wahituka tu Quick Mart ya Kahawa Sukari twi hau thutha namba itu ya thimu ya Nairobi ni 0724 230088 namba itu ya Nairobi ni 0724 230088 na ya Thika ni 0789 94 37 23 ugenda gutucerera kuria Gatito ni 0789 94 37 23 muke twambaniririe gathabari na turore kiria turaria thegio ndagitari kino tia njeka kia mwisho ngwĩciria nĩ njũĩ nĩ wathaka njũĩ tondũ twĩ nĩ njũĩ wathaka tũkĩaria thutha wa tũbarĩra kiugo kia mwisho na kũrĩa andũ magĩkorwo magĩkua niĩ kĩrĩa ingĩra andũ aitũ no at least ũrigitani ũrĩa wĩ outcome njega na ũrĩa at least cheap nĩ kwĩrigĩrĩria kũmenya kĩrĩa ũrarĩa ku exercise na mũno makĩria ũmenye family yanyu mathĩna ma mwĩrĩ makoragwo marĩ marĩkũ na to guthondekwo na guthii gucekwo to guthondekwo ati winuke na bagiti ya dawa if you did that 10 years before on ndongianidire guthii thibitari o winuke na dawa no ko ngiathire wiro hatirite na muonane a certain period of time ithu tikiri haria Rwaka St Peter and Medical Center Kahigo stage namba ya thimu 0722 150 620 Waine tukorwo twina ndagitari Kĩnũthia Njenga na Michael Njenga tukorwo tugicokia ciuria ciganona uria andu ona makorwo moria ciuria ciganona tutinahota gucicokia Jojo ni ukuhe ciuria icio nicio
thiĩ nacio mwena ũrĩa ũngĩ wa radio kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ tũkorwo tũgĩcokia ciũria cianyu na mũkĩgĩa na ihinda rĩagwo toguo twĩrwo atĩ wĩ kĩrĩa ũrĩaga kĩrĩaga thaburi 2 kamũgari ka mũgwanja gũkinya 8 rauga niĩ nĩ ngwanĩrĩra itua rĩa Jehova anjĩrĩte atĩrĩrĩ we nĩwe mũrũ wakwa ũmũthĩ nĩ ndatuĩka thoguo hoya niĩ na nĩ ngũkũhe ndũrĩrĩ ituĩke igai rĩaku nacio ituri cia thĩ ituĩke ciaku kĩũmbe thaburi 2 kamũgari ka mũgwanja gũkinya 8 mũkĩgĩa na ihinda rĩega mũthenya wa rũciũ wakorwo na Michael Njenga njũĩ rũciũ mwakorwo mũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũndũire rero nĩ ũhoro wĩgiĩ kanitha wakorwo mwena Michael Njenga thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ kuma thaa 3 nginya thaa 5 ũhoro wĩgiĩ kanitha na ithuĩ tũkĩrĩmania hwainĩ nĩko tũgacemania nawe mũthenya wa Sunday 6 to 8 thĩinĩ wa King'ang'a University twakorwo tũkĩrora maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mayumĩrire mũno thĩinĩ wa United Nations kĩũmano kĩrĩa gĩkũrĩa New York mũgĩe na mũthenya mwega na ũrĩa twakĩrwo kĩrĩa ũrĩaga kĩrĩaga niĩ ndauga ndekwo ndĩ ũrĩa ngwenda no na niĩ ngathondekwo mũgĩe na ihinda rĩega